Toria kwa jita wa home thukude wa kiri. Najikara goko Nairobi niko ndutagira wira wakwa. Karibu sana. Kuma ngiumite mwena wa Nyeri, mwena wa Othaya, handu hetagwo Mahiga, handu hetagwo Munyange village. Okay. A very nice place for a very good place kuongerereirwo na ngarererwo. Na nĩ kũrĩ maĩ kanisi gakwa gakoragwo kaikaraga kũu Munyange getagwo Nyawĩra. Nyawĩra kendete program ĩno, kendete kũmĩbuata mũno getagwo tũgetaga Nyawĩra wa Banethi. Banes is my auntie. All right. Nĩ kamũgeithagia mũno na gakena mũno gakĩbuatĩrĩra. Na rĩu nĩ njũĩ nĩ kararũmĩrĩra. Twagĩa na wiki njega mũno, twagĩa na wiki ndathime, especially ithuĩ andũ a Jubilee, kĩama kĩa Jubilee, twagĩa na very successful NDC ĩrĩa tweretwo nginya kũrĩa twaimĩtwo nginya venue ya kũmĩ-host. Nĩmũramĩonire? Tũrakenire mũno ona nĩ kaba ũguo tũtathire Bomas tondũ kũu nĩ tũngĩagiĩkire mũno kũrĩa tũrarĩ na waraganu mwega. Na tugakena muno ni ndogo tukonania ati kiama kiri na ene na nĩ gwĩcia nĩtũgũkorwo tũgĩcira nderetio no harĩa hangĩ ingĩenda kũgwetania atĩrĩ andũ maririkane mũgate nĩwongererwo ũraumaga ciringi 70 rĩu ũrauma igana no akinye igana na gwĩcia nĩ ũkũhaica tondũ ndigwĩciria andũ arĩa twĩnao kahinda-inĩ gaka nĩ meharĩirie kũrehe any cost of living thĩ koguo akwa mũgate igana tũgĩthiĩ mweri ũngĩ nĩtũgũkorwo tũkĩũgũra 110 hau nĩ tũkorwo nĩtũigie maũndũ mau nĩmo ndĩramenya atĩ nĩmo tũgũthiĩte namo na mbere tondũ hatirĩ any hope of ya gũkorwo tũgĩcokereria maũndũ maya gũikũrũka na thĩ ũrĩa twerirwo mũgate ũriumaga ciringi 50 kana 40 ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tweritwo tũrĩgũraga iria ciringi 40 tũrĩgũraga iria mũkulima arĩendagia ciringi 70 tũkarĩgũra 40 gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũhanĩkĩte tũgũkorwo tũkĩrĩenderetio thengiũ mũno nĩtũgũka hau Mũtonya karibu sana ũrwa matuko nĩ kwega mũno wahianyu gakena mũno nĩ gũkuona rũcinĩ rwa mũthĩ na nĩ thengio mũno nĩ gũgĩtukaribisha gũkũ kwa baratha wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega wa mbere amũkĩra ngeithi cia andũ a kũrĩa gwitũ mwena wa Nderi Sigũna Kikuyu constituency kũrĩa gwa Gatonye andũ nĩ ega na me thayũ nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Limuru agĩtheka mũno Savia Kĩgathĩ wa Hot Step Thama wa Njeria kũrĩa mwena wa Mũgũga Enoke kũrĩa Kĩrĩnyaga Mwaniki wa Dania kũrĩa Nyathũna na MCA wao wĩtagwo Mheshimiwa Edi nĩ manjĩra ngũgeithie mũno na nginya ngeithi cio ndakinya gũkũ kwa baratha. Alright. Wiki yakwa nĩ yagĩkorwo ĩ njega na he kaũndũ ndona ngathĩti-inĩ ya People Daily ũhoro wa itũra rĩa kũrĩa Makwa mwena wa Gatũndũ North. Andũ akũu nĩ makoretwo magĩcakaya mũno mweri ũyũ nĩ macakaĩte mũno makĩria. Ndĩreciria kũrĩa gwitũ itũra rĩa Nderi nĩkuo kwĩna maũndũ no tondũ nĩ twagĩkorwo na wiki igĩrĩ citanagĩkorwo ci njega nĩ twakorwo tũgĩtigwo nĩ andũ aingĩ mũno twendete no rĩu ningĩ kũrĩa mwena wa Makwa Gatũndũ North mweri ũyũ nĩ makorwo na ikuũ nyingĩ mũno cia iriga maranjirie kuma mweri igĩrĩ mweri ũyũ mwanake wa kũrĩa JKUAT wĩtagwo Sebastian Kimani akĩgũthwo na kũratuĩka agũthirwo na kĩndũ blunt handũ kĩrabu-inĩ na agĩtũtiga hĩndĩ ĩyo ya mathiko atongoria magĩũka na atongoria kanitha na andũ a itũra na makĩheana thikũ 7 nĩgetha makorwo maheo gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio gũkorwo akĩũragwo na andũ arĩa mamũragire makorwo manyitwo no rĩu na thikũ icio 7 citathirĩte thutha wa thikũ 5 kairĩtu ka mĩaka 13 getagwo Jacqueline Waithĩra nako mwĩrĩ wako ũgĩkorwo bara ũrutĩtwo maitho na rũrĩmĩ na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ wa magegania mũno no na matarĩkĩtie rĩu ningĩ ũhoro ũcio mũthuri wa mĩaka 48 ũrarutaga wĩra Bush rĩ kũu itũra rĩa Makwa wĩtagwo Peter Mwangi nake agĩthecangwo mũtwe na kahiũ agĩtunywo mbeca agĩtunywo thimũ na maũndũ mangĩ ta macio na koguo nĩ wega tũgerie ku escalate issue ya andũ a Makwa nĩ njũĩ na mũmbunge wao Mheshimiwa Elijah Kũrũria marutaga wĩra na Mheshimiwa Ikonya na leader of majority na chief thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu nĩ njũĩ nĩ arĩrĩirie ũhoro ũcio ũhoro wa improve security thĩinĩ wa itũra rĩu na no wega tũkĩũrie andũ arĩa mahusikanĩte na issue ya security marore andũ a Makwa nĩgetha trend ĩno tũgerie kũmĩrũgamia kwĩna andũ marauga hihi nĩ tondũ kwĩna ũhagũku ũcio wa ũgitĩri hihi ũrokanwo na gũkorwo atĩ Makwa nĩ wĩkaine mũno na maũndũ megiĩ njohi hihi andũ magakorwo me desperate mũno atĩ
no makugere ngero o yothe nigetha mundu one kindu nigetha athie akanyue ngogo ni kaundu kagirirwo ni kurorwo muno na turie andu aria mahutinitie na ugitiri thiini wa bururi uyu metikire kurora andu a Makwa na Gatundu North na ritho riega. Alright. Mhesh, karibu sana horo matuko. Timoru barahianyo. Matuko maige. Eni. Yes, daka na ukuona. Karibu sana. Asante. Kiambu ikaira atia? Kiambu ni njega. Kiambu kurathio wega. Ni ndatiga nginya kwina kabura thaa ici rucine koguo ni guthiete wega. Twambe tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo na njuge ni ndumirwo ngeithi wa mbere mutumia wakwa wetagwo Karo anjirie ndagika njikigeithanie na kururia ni ndona ni arathikiriria ni ndona atuma ngeithi ni igambara the geithio ni wageithio kuria ni mundu ugwitwo Ndisho Kenya na mundu ugwitwo Boni makwa kuria Grovani Kajoga sausage broka ikoragwo haria murimu kuo hindi na he mundu kurumite wika mara gatonye tigatonye takire kuo wendete kumathikiriria muno wetagwo Njeri Kabrid ngunjirite kwanja na bande rucio ati handu hetagwo Chila utaharia Nduberi ati ndimwite mwayo ka bande nekinye kwa patane ndigacererwo muno by the thita tuko tukiinuka sio tuko thita brother sawa tukiuge ni wega kiuge kinu giathie wega na ni ndikonya njuge undu uria umakitie muno ni ndeto iguthometwo mohoro-ini na tukiari horo wa drugs ni tukwenda tuko very serious no horo igi drugs gwikinya ati mundu ni kuoya banga akanora akora njira mumuciari agatigithukania mutwe na mwiri gwiciria twina problem na mura undu wigie drugs na twambe concentration ni twagweta drug tuthia kuhura irafu na njohi na ki but actually the biggest problem mura ndiri ku bangi ri ranyuo dawa cia gwitheca iria ciranyuo ni ciana citu ni nyingi muno na kuguo ri nguria macibu na mundu ragitongoria bare mundu gwitwo deputy president oro cio wikirirwo muno especially uhoro wigi bangi tondu maundu maria marekwo ni maundu me magigi kuigua ati mundu no nyite mamu wao amurenje mutwe kuguo ni kimere koretwo gikiega na ni ngoretwo njikirorera maundu maingi makihanika no ndirakiroreire ADC igithie na mbere ya Jubilee na ni ndirakionire mheshimiwa wame athukuru ndamonete ku kindu kia ndironi ndarigitwo ni mathiku athire kan ai na thuti ya black na no akimenya kundu kuria mekira nguo cia ready yari gweterere tai mundu athire kuora jaizi kiama gikua nyagotwira wa muthia njuge no wega tukuririkania andu ati togo tuthikiriria matuthikagiriria ni nda kumaririkania ni tukoragwo live on Kameme FM official kura Facebook-ini nigetha at least mukione wahienye no arakira iharaiha no tuthie wairi tabera kura iharaiha. Asante mheshimiwa Ikonya na mheshimiwa ungi mwena uyu mwesh karibu sana. Thank you muno wahianyo muthenya wa Wednesday andu aya ndiari nao mari na mundu ungi ndaiguire ni amatengeria muno na ni ikarire Ikonya na ngagiuka ku apologize Ikonya aikarire tondu he handu athire agikara thi akiuga ni ndetikira na kuma ria twanjiririe baratha ndaiga ni etikira ndari asarenda no ni asarenda asa ni murucio ndonire njira yao kana tijira rational andu hatutindie bara cia kirimu kiharo ndiuga ina gitukuma na mundu utari ho ndarumagwo ni ndereti tukwaragia uhoro wayo kama na ndi mwega na ndi na thayo wa Kristo na Ngai ni andongoretie kuma kwirigana na andu aya a baratha kana thikiriria aitu na njokie ngatho niwe wahianyo ni gutu host muthenya wa umuthi. Karibu sana. Tutioya kamweke gaka kamweke oro uguo tukimenyithia Kenya bururi uregari uratia nyanjiririe na kuga kuhe pole umwe witu tuikaraga deski imwe kana metha itu ya mohoro witagwo Wangui wa Ndirangu heguka wao mutigite uria ni tawe baba na mamu wao niwo murerete witagwo John Gitonga na tukamuhurukia rucio kuria Karima Uthaya koguo Wangui wa mukire pole citu na baratha yothe wahianyo ona itari haha kwi mundu twathi wakuite Friday ri engi tukimuthika Friday witagwo wa Njambi na ni bari imwe na mundu urakuire ira wa itura ritu gwitwo Njenga wa Filipo wa Karu na ngagitikia bari yothe ya Filipo ni amukira pole kuma kuri baratha muthenya wa umuthi tutimenyithitio mathiko niri no nitugukimenya niri riu wahianyo ri niri Saturday twari busy kuria gicagi riu ndiahotire guthikiriria mohoro na ni twagicokire tukiinuka twainuka ri ni tuthia kanitha riu ta family kairitu gakwa gegwitwo Pedro tondu na kunega kiendete kanitha ri gakinjuria baba uli watch news nikamwambia jana si uliona tulikuwa busy hatuku watch news nikamuuliza kwa nini waliongea kuhusu sukari kwani walisema nini kuhusu sukari Pedro
walisema iko na sumu, hata ile iko kwa hao yote kwanza tumwage kwa wakati huu, mimi sitakuwa na kunywa sukari. Naye Mwaura akasema hata mimi dadi iyo sukari siitaki. Riu ndari gukani sukari tondu ni twakigurite tumihuko timehuko tofagiti twiri twa kilo 2 maratwirorera uguo dadi tunamwaga rini riu no twende kuigua kuma kuri Ikonya kana mena uhoro wigi kana sukari ro turahuthira nyumba kana no kana no riu ona tinie no igua ni mwana uraju na nakone athikiriria tiga thukuru ni ingiahura thimu wigue niguo njuririe na tondu mamu one athikiriria no akwire ati ni atunegenirie muno uhoro wigi sukari na kiuria ni atiri sukari uyu niguo ni uriku uyu ningiri handu riu ataroka wega wa hianyu na ningwenda ona Ikonya twire uguo sukari uyu riria waimire kuria ri mandio ri sukari uyu kamagana mana matwendi riu ndirakirigo kai waimire na riti ri sukari wokaga 299 kinya magana 3 matwendi uyu wacomoka weekend iyo uikinya mandi icio bisa cia supermarket 420 450 riu kaigua thiri atia nigwendaga gutaririo ni Ikonya tu o tukianjiriria niguo na mwana wako angikorwo na anja hwaini tucokeria na ndeto iyo atumikurania no horo igie cost of living thutha kahinda gatari kuraya mitaboni ya Kameme Kamaige. Karibuni sana waheshimiwa, tuko tukiaruka direct thutha kahinda gatari kuraya kuria muthikiria wa Kameme Kamaige bia turi na cio cia kutuko twikonega thutha kahinda gatari kuraya urabatara kuririkana ati turakorera maita bia cia kuna ngiri thatu wana watengera hari pana mpesa bill number ririkane 151571 155571 wona wekireyo biria we ukore tukuhurira maita nicio gwikira sawa sawa getha tugicokereria tukorwo twikunengereria mbeca kuma kwa Kameme Kamaige. Na ngorwe ukoragwo wi murimi wa kahua riu kwina ndawa iratigirira ati murimu wa CBD ndunakorwo ugitindika kana ndunakorwo ugikuhinyiriria thiini wa kahua gaku na tigene Piaxon ni fungicide na irutaga wira wega na kihinyo hari kuhurana na murimu uyu wa CBD ondu mwe na mirimu iri ingi na ni ndawa ungitukania na ndawa ingi na ningi no ukorwo kimecenjania na Dylan neno watu ni gutukania Piaxon gutukania mililita 16 cia Piaxon na mailita 20 kana huthira 0.8 liters cia dawa ino thiini wa eka wona watu akuhuthira dawa ino. Ningi uririkane ukorwo na kiuria o giothe kigie urimi no ukorwo gituma kiuria yaku kwetukira 23004 na waikia hau wabetie na CBD kana wabetie na kiugo CBD ni ukorwo ugitaririo wega uria ugwika no horo wigie urimi waku ukorwo kigacira mitaboni ya Kameme ni thaa ithatu etigetie ndeka 25 mathaa ukimenyithio ni Thika Institute of Business Studies neo TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community development, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, purchasing and supplies, human resource, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia na nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes hatari marehi. Mena hostel cia anake na airitu na nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha wĩra na attachments. Macerere campus ciao Thika Superhighway kana Town Campus, New Jogoo House 4th floor Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimo ne 0715 067272. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Okay, nitucokereria thiini wa baratha na kamwira twambitie na ndeto ino igie garama ya muturire nyambe gumenyithia Absa ni teithĩtie biacara nyingĩ mũno korwo ikirugama na igatherema barakunengeria business banking solutions cia gutigirira ati no akorwo ukiamukira utungata waku hari uri wakuriha na kwamukira mbeca na oho no akorwo ukihingura account nigetha makorwo makunengeria ngombo makorwo magikuhe motaro megie biacara yaku na kuhingura account ni kaundu kahuthu muno ukwandika kiugo wezesha biashara ukorwo gituma kuri 22268 ona kana uingire thiini wa ruhonge o ruothe ruria rwi hakuhi nawe rwa Absa. Reke tuingire thiini wa baratha na henda tuingire tukorwo tukiambĩrĩria nayo irahutania na ndeto iyo gikama wakorwo wahutia ndigana tuguthi kuri mutonya kwenda twambĩrĩrie nawe no wega ndĩmũririkania atĩrĩrĩ ona MC wa Maria wa White House na Ikuru Mwangi wa Koroga wa Mugutha Matthew wa Kameme kũrĩa Thika na Raf D wa Mabanda nĩ marenda kũigua ciĩgie cukari ndĩrenda tũnjie na mutonya nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩguo mũnene wa kĩama kĩanyu rĩ yes
Tugithoma ngatheti umuthi augire tuongeretwo junior. Tuongerere wega piu. Na ndeto igie family na uigana wa family ni. Mwenda wa kiama gitu kiriku. Ndio tukuria. Kiama gitu ni UDA. No akio. Ana akio. Officer amonane. Ndio CS kuria augire reke tuongerere twana. Tutige gutithathithia kugia to junior. Tuongerere piu tuingihe piu. Na umenyeru uigana wa family na cienire twina cio no ikorwo kihutanio no hoigie cost of living na garama ya muturire. Ndeto ino ri igie cost of living. Urona irugameire ha? Kana maundu maikaire atia? Wa mbere ni turetekaniri ithuothe ati thogora wa muturire wi iguru. Titoria tungirenda gukorwo kuhana. No thogora uyu wa muturire wi iguru kundu guothe. Koguo bururi thi ngima. Koguo kiria kina bata muno ni uria tukuhota kuhurana na thogora uyu wa muturire. Kana tuhote hihi kuongerera mu Kenya kindu muhuko nigetha ahote gukorwo akihota na njira ya gukorwo ati ona mutu ungiuma 400 kana 500 ni ukuhota kugura na njira ya raithi. Na tondu uria kuhana ni ati thi ngima thogora uyu wa muturire ni urathii ukiambatagira, ni urona fetu irathii ikiambatagira kundu guothe, ni urona maundu maria matwarithagia maundu megi production marathii makiambatagira. No thirikari ni ndurona ni irageria na njira ya gutigirira ni maguikurukia maundu maya. Wa mbere ni waiguire deputy president agithie kuria mwena wa Mombatha gutigirira ati ni agira maguta feturu na dithuru na kerosene kuria na gutigirira ati maguta maria mokire ni magukorwo makigurwo na mbeca cia guku. Tondu thina uria tukoragwo naguo muno ni ati o uria dollar irabatira tuguthaga indo na dollars. Na yo dollar o uria rathie kiambatagira naguo thogora goko gituingihagira. Kiokoraga nginya hindi iria maloni maria nginya tuoire na tuomoire in terms of dollars mambatagira nginya tutari turakomba. Tondu ringi tugikomba hindi iyo ri dollar yari ciringi 100 umuthi uyu ri ni urona yabatite gathie nginya hakuhi 130-35 uguo. So on automatically ono utari urakomba kindu kingi ugakora thogora ucio no wambata. So initiative ya mbere ya gutigirira ati maguta maya magikombo na marakombo thirikari gwi thirikari marakombo na mbeca cia guku mbeca ciringi ya Kenya. Wa keri nonire gugituika ati ni turagira mbembe nigetha tuhote guteithiriria millers aria me guku makorwo na mbembe nyingi na thogora munini nigetha mahote guikurukia thogora wa mutu thiini wa bururi uyu. Wa gatatu nuonete president makiaji initiative ya gutigirira ati fertilizer ni ironeka kwi murimi wothe wa Kenya. Ni njiguite ona atongoria a bururi aria na masifu na assistant chiefs aria marathi na mbere na ku distribute fertilizer thiini wa matura maitu makiuga ati thogora wa fertilizer already ni wikurukite kuma ciringi 6,500 nginya 3,000. Magacoka county governments nacio cikoerera ugakora namo magavana ni mahotete kugura fertilizer na ya gutigirira ati irio ciru cia handwo cia kura ya gutigirira ati fertilizer riu ya gutigirira ni mararora mbembe cia kura na maundu mangi ta macio no ni mara distribute fertilizer tuhu. Koguo angikorwo he undu hena kaundu kega turahota gwika ni kwanjia kuma haria ha production nigetha tutigirire ati o uria turathi ni tuguthi tukitigagirira ati kwina irio nyingi kwi mundu wothe na thogora uyu wa irio na maundu maria mangi matwarithagia Kenya mahuthagira o muthenya ni mathi makiguaga. Yes. Kamando na tayina kaurenda wenda gucokia. Ni ndakena muno tondu riu ni ndetekira mutonya ari thiini wa gitama kiu giothe. Tondu uguo niguo twiragwo hindi ciothe twakorwo mundu akiaria podium-ini akiariria muingi. No muthi mutonya aria ta thirikari. Ni tondu ni tuonire munini wa mutongoria wa bururi akigira itagwo Shehena meri ni yakinya rita ria mbere no wathire rita ria keri yagirirwo mundu witagwo Njuguna Ndung'u na mundu witagwo Chilchil na magitwira maguta ni makinya no maguta makinya ri kiuria kinene gwenda kumuria tondu no warehe uhoro uyu wothe ri maya mathogora wathiri kamarathiku tondu mweri ucio urathirire mweri 14 ri niguo marongereirwo na turerwo ni government to government tukanjiriria gufiri diru ino rita ahuthiri a maguta kiu ni kiuria kia mbere gia keri ni gwega kuga atiriri maguta maya maroka no tukariha na gikorwo tutirafiri diru ino thiini wa bobo ya maguta ri
thutha wa mĩeri 6 tondu riu nĩ gwĩkuhĩrĩria gũthira tondu nĩguo tũkanjia kũrĩha rĩ ndora ici ikaima kũ hihi nĩ ika affect mũgũrĩre witũ wa ndora kana mũhũthĩrĩre witũ wa ndora bearing in mind Kenya tũgũraga indo nyingĩ makĩria nja ya bũrũri gũkĩra iria ithuĩ twendagia nja ya bũrũri koguo tũkoragwo na ũbatari mũingĩ wa ndora gũkĩra ũrĩa tũkoragwo atĩ nĩ tũretia ndora nĩ iraingĩra koguo nĩ tũbataraga ndora nyingĩ mũno ta rĩu ũngĩthiĩ Nyamakĩma gwa thitima ciothe tũrutaga na kũu andũ aya othe mekĩrĩ Nyaga Road tũrutaga nja andũ a Gĩkomba marehaga nguo kuma nja koguo nĩ tũkoragwo na ũbatari wa ndora kĩũria rĩu kĩroka atĩrĩrĩ niĩ ndirona handũ tugakorwo tukiriha maguta na maciringi twĩtĩkĩre ũguo tiguo kũrĩ no tukarĩha maguta na ndora mĩeri ĩno yathire 6 tondu nĩ gũthira na tũtirafeel ngarama ĩno ĩgĩcoka thĩ rĩ ndora ici ikaima kũ hihi nĩ ika affect ningĩ ndora ĩrĩa rĩu ũngĩthiĩ quotation-inĩ ya Central Bank tondu nĩ njĩkaga ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca rĩ ĩrĩa ĩrakinyagia 137.89 no ũgĩthiĩ kũgũra na kũrĩa market-inĩ rĩ nĩ kĩndũ 140 hihi he hĩndĩ ĩkaringa thutha wa kwanjĩrĩria kũrĩha maguta aya nĩ gũcokia kĩu mũtonya maũndũ macio Gĩkamagweta nĩmo mekuo okorwo nĩ ũkũririkana mũndũ gwĩtwo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nĩ arĩrĩirie ũhoro ũcio mũno na nĩ ngũririkana andũ a mohoro nĩ mamũririe ciũria icio na agĩcokia kĩmera guthondeka economy na gutiga ati thogora wa muturire ni wathiĩ thĩ ti ta guthondeka kahũa ũrĩa woyaga maĩ mahiũ gekĩra kahũa na cukari ũkanyua nĩ kaũndũ ga gũ take time nĩ kaũndũ ga gũka gradually nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa marekwo thaa ici rĩ marekwo kĩrũmanĩrĩrio marekwo o mũthenya matagũtigithĩrio nĩgetha thogora ũyũ gũgĩkinyia mĩaka 2 ũkorwo wa ikũrũka thĩ na twahota kũ sustain ũndũ ũrĩa twetĩkĩranirie ithuothe nĩ atĩ uhoro wa subsidies uhoro wa kuga atĩ nĩ tũgwĩkĩra subsidies thĩinĩ wa mũtu nĩgetha atĩ mũtu ũkĩigana rĩmwe na thogora tũtangĩhota ku sustain na kana gũikũrũkia maguta na njĩra ya gwĩkĩra subsidies ũguo nĩ twaiguithanirie tũtingĩhota na tũkiuga maũndũ maya nĩ tũkũhota kũhũrana namo na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ twateithia mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa thĩ na ũngĩthikĩrĩria ona arĩmi nĩ magũkwĩra mbegũ nĩ ciheanĩtwo fertilizer nĩ ciheanĩtwo na njĩra ya na Ngai agatũteithia agaturĩria mbura mũtonya nĩ wega nĩ ũraria wega mũno no nĩ wega kuga mbembe iria tũrahandire tutinaheo nĩ thirikari nĩ wega ũraiga mbegũ nĩ iheanĩtwo nĩ wega kwaragia ũhoro wa ma tondũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria rĩ nĩ Mount Kenya mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya na wa kerĩ rĩ kũndũ kũrĩa kaunti iria cikũragia mbembe kwa ũingĩ nĩ ciramũkĩrire fertilizer ĩrĩa nyingĩ kwĩ matũra ma gwitũ matanamũkĩra fertilizer ũguo nĩ wega kuga ũguo tũtige gũtinda tũkĩgera njĩra nene na wahianyũ twĩtĩkĩra ena gathĩna karathiĩ na mbere kamaria yengeza na nĩ niĩ nyuma na microphone muthikĩrĩria nĩ nyuma na microphone mũndũ gwĩtwo Wahianyũ kĩarĩria mũmbarara na rĩmwe nĩ wega tũkaragia ũhoro wa ma na ũrĩa kũrĩ niĩ kaunti yakwa nĩ ya Kiambu County niĩ no ngwĩre na ũma angĩkorwo he kĩndũ governor wa Kiambu County arathiũrũrũka akĩheanaga nĩ mbegũ na fertilizer angĩkorwo he ũndũ nyonete macibu na assistant chiefs magĩka nginya group-inĩ iria tũrĩ cia WhatsApp magĩtanĩra nĩ mbegũ na fertilizer na ndaiga fertilizer nĩ maita merĩ hena fertilizer ya mbere ya gũtigĩrĩra atĩ wahanda mbegũ nĩ ũgaitĩrĩria fertilizer nĩgetha citikarĩo nĩ tũmemenyi tũrĩa tũrĩaga mbegũ wacoka nayo county government nao mena fertilizer ĩngĩ na niĩ ndĩraria ũhoro wa gwitũ Kiambu County kwĩna fertilizer ĩngĩ nayo ĩraheanwo tũhũ na ndaiga ĩno ya mbere nĩ subsidized kuma 3,500 nginya 3,000 ĩyo nĩ akuma kũrĩ thirikari nene ĩyo nĩ yakuma thirikari nene nacio county governments rĩ cina fertilizer ya hĩndĩ ĩrĩa irio ici cigũkũra rĩ cia gũitĩrĩria nĩgetha rĩu nacio irio rĩu cia mũmera ũcio wakũra top dressing nayo maraheana tũhũ koguo ngĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa ndĩraria ũhoro wa niĩ ũrĩa niĩ ndĩyoneire na maitho na ngeiguĩra
wakeri ndaiga president na deputy president makoretwo me very categorical na ndakwira nginya muhano wa uria mundu gwitwo Musalia Mudavadi acokirie andikia mohoro hindira mamuririe kana maundu maya ni makuoneka kiurio kiu mundu gwitwo Gikama oria to nikio mukenya wothe angienda kumenya mbembe ici tondu ni ciroka ri tura expect ri tondu ni ciakinyire ri tura expect ri thogora ucio wa mutu ikuruke maguta tondu ni makinyire ri na tukirwo ni thirikari gwa thirikari ri na maragurwo na ciringi ya Kenya matikugurwo na dollars nigetha matikabatire no tukuri tukwanjia kuigwa effect eno ri Musalia Mudavadi agicokia na niwe prime cabinet secretary niwe uchiaga departments yothe cia thirikari akiuga maundu maya no twage kumona na ihenya instantly toria na ndakuhe muhano ti ta uria ungithondeka kahua wikire mai mahiu na kahua na sukari no nywe akiuga in another 2 years tweka maundu maya consistently kana religiously kirumaniririo tutagutigithiria ri in 2 years tugukorwo twa stabilize bei ici ciothe na tukiguithania atiriri ati subsidies iria ciekiragwo ati waiguaga ati mweri umwe mutu admilers maraheo bilioni 10 nigetha maguithie mutu ukeigana rimwe na wathi gucaria mutu ucio ndurawona ri haria twiragwo ati ni tondu wa haro ya Ukraine na Russia turikiraga bilioni 7 o mweri cia guikurukia fuel subsidy ri bi icio tutire na luxury ya gukorwo na mahuthiro ta macio koguo kiria tugwika ri ni gutigirira ati maundu maria tureka maguteithiriria murimi uria wi haria horimi haria kianda fiu ati murimi ucio ni akuhota gukorwo ena mbegu ni akuhota kuheo fertilizer ni akuhota kuheo ginya fertilizer ya top dressing nigetha tuongerere urimi witu na irio iria turaruta kuma mugunda-ini twaruta riu kuma hau riu irio icio cigioka riu cigikinyira riu mbembe icio na maundu maria mangi magikinyira millers ni tukuhota gukorwo riu bei iyo iharurukite tondu demand na supply ni cirahota gutwarana ati uria turahota ku demand ya irio thiini wa bururi ni turahota gu supply mu Kenya wothe na irio icio na koguo bei iyo ni gukorwo igithie ikigwa. Okay, wakamira tuthikure wakiri tuthikure bona ikonya gwiciria gwenda kwamba gucoka haria tu nguritio kiuria ri bwana Gikama tondu ndaigua mwana wa Gikama ena thina mwingi muno wa sukari tondu riu ndaretigira kunywa sukari no riu ndarigwa aragitigira nikina ni gweithia unyuire na riu ngakirigwo niki makiri naguo njuge atiriri wa mbere horo wa thogora sukari ni gwenda gucokia hau ni wega mundu akaririkanaga no ririkane oro mwaka no tino ni pattern na ni uko na hiyo next year tungia ucenjia mwikire witu wa maundu ni kugea na shortage ya sukari niki ni tondu kambuni ciothe cia sukari niguo ihingaga for maintenance ihingaga niki ni tondu niguo gutakoragwo na crop iraimba mugunda yaigwa and that is a fact the higo baraka maintenance na kionaga riri oro mokoroboka nitukoragwo higo urathi supermarket uko na atiriri between May na June mwezi wa June May gukinya korwo hakirwo atiriri oe packet igire peke yake that's a fact tutagiurira no horo wigi sukari uyu muru is really unfortunate at mundu no oe sukari condemned okay aurehe market ni na wendie na ucio ndu wa gutuma andu metigire ni factor news igithomo ni ndaigwa kundu sukari ucio radical virus na guku some place in Kajiado na ha ndaigwa news ni igithomo hani wa Rajiku igatiri andu acio ni mekwenda makinjukirio makinya marumu muno na nituronia magitwarwo igoti-ini na ni wega tondu ni turaiguite ati nginya hera ateti angi marakuruhania uhoro ucio wenjerwo makiria to gukoragwo ati kwina andu maroka magakua gikuo kia andu aria angi tondu decisions ingi mekagwo ciengie maundu ta mumba sukari ucio ni decisions ukuigua mutatingania ni ahutio na haria muoyo wa mundu urahutirio haria mundu anjithie akue na umenye kindu ta sukari no kiage effect umuthi no wage kugea na effect korwo cancer ati ni kindu ya kunyita miaka 5-10 igoka koguo undu uria criminal ni ukwenda unyitwo na njira iyo na andu matigirire ni mohu koguo Gikama sukari ucio wigwa kundi gucia ni muru muingi ni wa impoundirwo riu thiwire ciana confidently ndo manyu ucio tondu nawe ni itarokeira ni kiretikana bas he handu ndaikarite ni ndakiugire ni uhoro ucio tuke horo wa cost of living bei goikoro kale ya sukari iganda cia cokereria ciambia gwika ati Kenya wa mbembe tuti produce ga sukari muiganu wa gutuigana na ndikiona nginya industrial sugar ni kuimport go to tutihota guthondeka tutire na capacity ya guthondeka sukari wa kuigana bururi koguo by the time millers magucokereria gwika ati thogora wa sukari kuguo gwaga noguo ni undu wikikaga oro mwaka uguo ti undu wa gutubandwa make no tukuga ati cost of living ati thaici muturire ni muhuthu ke ngwire muturire ni urituhite muno
na nä wega tondå ndaiguire deputy president ira mekårä na mbunge akiaria horo wa thogora wa mutu akaiga atä nä ekå rä horo ä mbembe na import na ndå na maå ndå mothe megiä mbembe atä nä getha mutu å gä raithi na araria maå ndå maingä må no magå tå ma kä rä a må tå rä re atä å ke thä na araiga horo wa gå the 8% LPG nä getha ngasi ä gwe thä na araria nginya horo wa mä tå ngi koguo ndibätio nä racetorwo but what I would want kwendeke tondå tå kwenda tå karagia horo wa ma thirikari maå ndå mau mothe ä reka mega ma gå tigä rä ra atä thogora nä wathiä thä haha tå rerwo aya marerwo mathiä makahä finance bill ino na makerärwo maå ndå manaä ona maå ndå maya magå thirwo rä ti maå ndå mothe tondå maå ndå mothe mathirwo finance bill inä mambe mekä rwo ha magethie mathianä re hamwe å ra atä thiä å hä tå kä rie haha nä tå kå gä na revi ya nyå na ithuä na nyå mwetä kä ra kå hä tå kia nä tå kagå ithia thogora wa må tuä twaranä rie ciothe ha nä wega wa mwega ta wa må ru nä ndaigathi nä ndibendaga thirikari na ndaiga nä rutä te wä ra mwega no wa mwega ta wa må ru ä gä twarwo harä a ä ratwarwo mbunge thogora å cio wa må tu twä kä rä rwo ha nyamå ici cia LPG cikorwo ciä hau nä getha rä rä ikorwo ä give and take o ikorwo nä gå cenjania tå racenjania å ndå å ngä ndärenda thirikari ä ke tondå nä ndä nyendete thirikari ä no må no mathaa maya manana maraikarire na mbunge magä tarä rio å horo wa finance bill na mä taratara ä rä a thirikari ä nayo ya kå riå kia uchumi na tondå nä ndä mä na ndä ndä mä understandaga na nä ngeragia gå tarä ria å horo wa housing fund å horo å yå nä å rehwo macinani harä a tå raria horo wa public participation ä no ä koragwo at a very high level tarå ira nä ndonire andå mara kamä ya finance cikaro-inä mbunge andå aingä matikuma nithi matikuma wanjia moke gå kå rä koguo tondå må thä nä ndona media nä mwetwo tha inya kå State House nä getha mabriefwo å horo wä giä manyå to press me ko brief tå tangä thondeka cikaro nyingä o kå ndå tå tana bagwä kä ra å horo å yå må ndå akorwo ataå kä two tondå rä ngä må ndå nä atuaga itua na kå igua na kå misinformwo nä getha må ndå akorwo amenyete informed tondå cost of living na ni må ndå njugire ngwaria ma ona ngä ribenda thirikari ä no gwaria ma tondå rwa rä no nginya tå ngä ra rä rä kå teithia må tongoria wa bå rå ri kå mwä ra å rä a andå arä a maraiga kå rä a macinani tå njaa kå mwä ra å guo tå tiramå teithia tondå for example housing nä njega nä saving na kå ratuga nä gå cokerio mbeca icio thutha wa mä aka må gwanja aya nä twä rwo å gacokerio rä na å gacokerio ha na cigacoka cicigana na nä araigä rä gå kapwo cigå korwo cinjä ithatå tå kakiurä tå interest icio nä getha å korwo mbeca ciagu cigacoka cicigana no nä twambe tå address rä rä å må thä å nä andå aigana maraire kwao about 90% of Kenyans nä he handå makomire in fact tutirä na agency ya nyumba horo wa gukoma kana shelter tå ngä rora mathä na maitå twä ta bå rå ri tiguo wambä rä irie tondå kä å ria nä gä kä nä andå igana makomire nyumba kwao na mararä ra nä wanyita so priority nä kä rä a kå rä a kana nä thogora wa må tu kana nä nyumba so let's set our priorities right fine and that grati horo housing wa thigwa ndunambia ndaruto urikana the big four ni ho twambĩtie horo wa kiria na ma proposed 1.5% rĩu tikuguo twaiga kiria housing ya 3%. It is a good thing kũgĩa na nyũmba, it is a good thing kutigirira ati twagera nyumba icio makana meri in every sub county. Kiuria kira kingi tukwenda kumenya ni atiriri nyumba icio ikendio na mutaratara uriku tondu tukoraga andu aria mena hinya ukora mundu agurite 10 nigetha akendia arita kana we need some clarity. Koguo nire ndia support thirikari da mitaratara yao yothe mega na ni tuguthie tukitaragiria mitaratara yo ire kwati no riri mu Kenya wa kawaida ni akinyirwo ni ndeto yo na ataririo umuthi media ma briefo tugira mutaratara wa kunyiriria andu othe. Koguo ni wetekania ati ni habataire ukorwo hena andu kwamba kumenyithio kana Kenya kwamba guthomithio horo igie fund ino kana bia iria mara ndio horo cio tukuhitukie nikenda igaru ndaikeno niguo mambia guthomithio ithia bunge matiraina turamu karatathi mathaa manana na ciana cia thukuru marathomithio kahora riu uguo noguo na ithu tukwenda gwika atia guthomithia andu manyite mbere twaritwo kuria bunge tuthomithio tunyitwo nigetha public participation iyo ndigatigwo bunge tu nirehwo nginya macinani na na njoke support mutonya haha thirikari ni rutite wira munene muno especially wa kuheana mbembe cia kuhanda na fertilizer na ningwenda extend program iyo kwiriri to kwi mbembe tu kwi indo ingĩ nyingĩ muno iriagwo ona kuri arimi a mutu ona kuri arimi a mau yana matunda no
ya ngano ĩtondũ ona matunda ona arĩa marĩ ma matunda nĩ ona wakĩrĩa mbembe nĩ carbohydrates no kwenda gatunda reke tũrore sectors ciothe tũtware fertilizer kila mahali na tũteithie andũ na gavana Kimarua matangĩra rutĩte wĩra mwega mũno ũcio wa kũheana fertilizer na kũheana mbembe cia kũhanda. Alright, ndona gĩkamena kĩũria na tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ wakiri thutha kahinda gatarĩ kũraya bonyitĩrĩra ro hau nĩgetha tũgĩcokererie tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ wakiri na gĩkama nĩgetha akorwo akĩũria kĩũria kĩrĩa enakĩo na Kenya ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ kũrĩa the county ya Murang'a ũrĩa thirikari nene ĩtakoretwo ĩkĩneana mbia kana ĩtakoretwo ĩgĩtũma mbeca kũrĩa thirikari cia counties. Rĩu thirikari ya county ya Murang'a ĩrĩa ĩtongoragio nĩ gavana Irũngũ wa Kang'ata nĩ ĩhotete gũkorwo ĩkĩrogota magoti kuma kũrĩ aikari ya Murang'a na ĩkahe ciana ciothe cia natharĩ cia thukuru cia mũingĩ 42,000 ũcũrũ matakũrĩha ona kĩ na irathi makĩria maigana 26 igathondekwo wega ikahana tarĩ academy nĩ maraheana kĩndũ gĩtagwo minimum guaranteed return subsidy kũrĩ arĩmi o mweri na toroguo ona nginya kandi cia Kang'ata kĩa nĩ ndĩhĩre na oho nĩ marakorwo magĩaka mabarabara na kwambĩrĩria smart city program ya gũthondeka mataũni maitũ na basarĩ cia ciana nacio ikakorwo ikĩongererwo kuma kũrĩ ciana 800 ciana ikongererwo nginya 22,000 na maũndũ maya mothe mekĩkĩte tondũ nĩ makoretwo makĩrogota magoti kũgerera njĩra cia kĩrĩu. Nĩkĩo mũhũri wa biacara kuma kũrĩa mwena wa Murang'a ũrĩa ũtarĩhĩte business permit ĩrĩa ĩtagwo single business permit na maũndũ na arĩa matarĩhĩte land rate mũkorio mũkorwo mũgĩka ũguo mbere ya tarĩki 2 mweri wa gatandatũ nĩgetha ndũgekore igoti-inĩ wĩna cira koguo werĩha nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩagĩra. Na we mũhũri wa biacara ngũmenyithia atĩ rĩu Absa nĩ makoretwo magĩteithia biacara nyingĩ mũno nĩgetha ikorwo igĩtherema tondũ Absa marakohe kĩndũ gĩtagwo business banking digital solutions kũrĩa ũrĩkoragwo ũkĩhota gũkorwo ũgĩtũma mbia ona kwamũkĩra o harĩa ũrĩ na toroguo wĩna account ĩno ya biacara ĩtagwo business savings account thutha wa kahinda kaigana ũna wona waiga mbeca ciaku igakorwo iciarĩte wega wakorwo nacio ciĩ nyingĩ wakĩcihũthĩra thĩinĩ wa biacara yaku na ũngĩenda gũtheremia biacara yaku Absa nĩ marakũnengereria rũni mĩthemba ĩtiganĩte ta imwe ya kana ngombo ici nĩ ta asset finance solutions o ũndũ ũmwe na working capital solutions o hamwe na short term loans na ingĩ nyingĩ. Wona wabatara ũkorwo ũkĩambĩrĩria account yaku kana kũhingũra account yaku ũkwandĩka wezesha biashara ũkorwo ũgĩtũma kũrĩ 22268 nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩhingũra account yaku ya Absa ona ningĩ no ũkorwo ũgĩkinyia thĩinĩ wa rũhonge rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa Absa nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩhingũra account yaku. Ndagĩka nĩ 2 itigaire cia andũ wega thaa 3 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical Training Institute PTTI Githurai 45 campus nĩyo the most preferred technical college today tondũ twĩna kothi cia moko ciĩna mĩeke ya mawĩra andĩkani nĩ aruti a wĩra maraga. Kothi ici nĩ fashion and design, interior design, event decor na ingĩ nyingĩ. Our state of the art workshops nĩkuo arutwo aitũ mekagĩra practicals. Mũrutwo thoma wega mũciari akona value for their money. Mũciari nĩ tũheanaga free guidance and counseling. Tũcerere Githurai 45 Wima Building, Ruiru Town hakuhĩ na stage, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Town Kehanya Building, Kayole Hungethera Naivas na Naikuru Sokoni Plaza. Intake ya Mei nĩ ĩrathiĩ na mbere. Kwĩyandĩkithia hũra thimũ 0707 490 390. Cheza Sita nĩ andũ marĩkĩo tawe na nĩkĩo tũgũbangĩire boost ya ciringi 60,000 ya gũkũngũĩra kĩo gĩaku. O wathaka Cheza Sita maita matatũ ũmũthĩ ũraingĩrio thĩinĩ wa BD Boost Draw ya kwĩhotanĩra boost ya ciringi 60,000 direct M-Pesa-inĩ yaku ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ ũhũthũ, hihinya *675# ũthake na kuma ciringi 20 tu wĩhotanĩre nginya maita 5,000.